Evangelist Mercy Nungari nĩakorwo agĩtigwo na kĩeha kĩnene mũno. She has been thrown into painful mourning na taken to her social media pages. Nĩakorwo agĩshare the sad news na mafans ake akiuga this is so painful and heartbreaking. Mercy Nungari o ta ũrĩa ũkiũĩ nĩarutaga wĩra wa gũteithia andũ, helping the needy na the less fortunate in the society. She is a philanthropist. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ manakorwo makĩrutithania wĩra nake, mũndũ wanakorwo akĩmũnyitĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ wake. Mũcũ akiuga rĩrĩa mathondekaga studio ya Kamiti Maximum Prison, mwanake ũyũ nĩ wakorirwo akĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno, akĩmũteithia gwaka studio ĩyo na nginya gũkorwo magĩteithia inmates a Kamiti Maximum Prison gũthondeka albums cia nyĩmbo ciao. No rĩu James Mwangi has sadly passed away. Ũndũ ũrĩa Mercy Nungari augĩte nĩ igũtha inene mũno. It is so painful. Mercy Nungari aihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ mũno na maithori, akauga this is too soon. James Mwangi nĩahurũka na ihenya mũno na she is sending out her deepest condolences to his young family na oho kũrĩ aciari a James Mwangi, akiuga ma gĩkĩ kĩna ruo mũno. This is such a painful death. No ma nĩetĩkĩra, she accepts atĩ James nĩakorwo akĩhurũka. She has taken to her Facebook page to pen this emotional tribute kũrĩ James Mwangi na condolences kũrĩ family yake, akiuga oh no, so heartbreaking. Mwangi, you helped me so much in building Kamiti Maximum Prison Studio. You worked on albums to the inmates. Why now? Too soon. Oi, may the Lord comfort your dad and family, plus your young family. We have no option but to say, though hard, rest well, Mwangi. Say hi to mom, Reverend Susan. At John Shege, producer, America, have you seen this? And then she shared this photo of James Mwangi, sunrise 6th September 1993, sunset 1st January 2023. Oh my, James Mwangi arohurũka ũhoro na ona ithuĩ ma our deepest condolences kũrĩ family yake. Nĩarakoretwo akĩrutithania wĩra mwega mũno na Mercy Nungari, supporting her work, building the society together, but he has sadly rested. Na ona nginya mafans a Mercy Nungari makorwo makĩmũmĩrĩria na oho kũnyitanĩra na family ya James Mwangi during these painful and difficult times, na makahoya ma Ngai agitĩre ciana citũ tondũ we are burying them at such a young age. Rest in peace, James Mwangi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.